Kwa ihinda iraya gukoretwo na ndugamano igi mugunda gatagati ga kambuni ya Del Monte na aikari a kaunti ya Murang'a na Kiambu aria ni amemba a gikundi gia Kandara Residents Association aria makoretwo magikinyira gicunji kia mugunda kuma kuri kambuni ino. Amemba ya makiaria mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni macakaite kwigucia hari gukinyaniria itua ria kamiti ya bunge igi migunda ya thirikari hituku thutha wa bunge ya hindi iyo gwatha kamiti ino guthuthuria uria kambuni ya Del Monte yegwateire taito cia migunda ina iria ni ya muigana wa eka 7,400 na thutha wa uthuthuria kamiti ino igitua aikari aya magairwo mugunda uyu. Migunda ino irikanite gukorwo yacokirio kuri thirikari thutha wa kambuni igiri Sasa Coffee na Rapid Bill Limited gutiga kumihuthira aria merikanite niwe ni migunda ino. Riu aikari aya makiorota kamiti ya migunda NLC ni kwaga gukinyaniria itua riao kuria matuite gicunji kia 70 hari igana kia eka 7,400 igairwo aikari na kio gicunji kia 30 kiheo thirikari ya kaunti ya Murang'a na ya Kiambu. Kiuria kiao riu kiri ni atia thirikari ici cieri ciaheirwo mugunda wao no matiri makinyirwo ni wao. Kang'ata ndire ndamwona igoti-ini agikinyira mugunda ucio wa Del Monte. Ithuĩ tuturite igoti-ini tukinyirite mugunda ucio wa Del Monte na riu ni ithuĩ acio twacoka kuriganirwo mariganirwo ni ithuĩ. Mutikareke turio ni thina ringi mwiti-ini Gachagua ndiraguthina githaithano kinene mundu ndirakuria ndukareke turio ni thina ringi uturite matuku ma thutha tunengere mugunda gitu igwa gita citu. Ng'ang'a Njoroge uria ni mumemba wa gikundi giki augite ni manyaririkire hindi ya wathani wa Nyakeru thutha wa gutunywo igai riao ria migunda iria yambite kuhandwo makongo mbere ya mananathi mambiriirie kurimwo. Ongoria wa bururi Ruto na mundu gwitwo ria Gachagua mutuigue tukimuririra twatura tunyariragwo na tunyaririkaga kihoto gitu gikoneka hindi iriku. Kiha kiao riu wari maya gukua mbere ya makinyithitie maguru mao migunda-ini iria yari yao. John Kiarie ni agwetete ati aingi a gikundi giki gia Kandara Residents Association makoretwo magiikara nokia munene kuona maikaraga ta mathikuta icagi-ini itiganite ta gicagi kia Matharau, Umoja, Gacagi na angi magiikara Guthuru Kandara. Riu ni moritie muikariri giti wa kamiti ya bunge igi migunda Joash Nyamoko hamwe na president na munini wake kuingirira ndeto ino niguo ngucanio ino ininwo kaimana. Tugithura bunge tondu mwikuo ri kwi wira watigaririire uria guo utakorirwo waninwo ni bunge wengi koguo bunge no ikuo ri makinya maria makinyetwo matahingitio ri riu nimo turamuhoya muke mutuhingirie. Mwaka wa 2020 President Uhuru Kenyatta ni athanite undu uyu wetherwo kihonia hatari mundu kuhinyiririo gatagati ka aikari na kambuni ino ya Del Monte. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mairore.